ndaringirwo shock nĩ thitima ngĩikio betiri-inĩ ngĩcoka ngĩharaga na ngĩgwa thĩ ngĩoywo andũ matieciragia ndĩ muoyo. Twĩroreri tabarĩra-inĩ ĩno ya ithaa rĩa Kagũre nĩtũheaga maũndũ maingĩ mũno no o ta ũrĩa ngwĩraga, no rĩu ũmũthĩ ndĩrenda wĩtaũkwo kana tũrenda wĩtaũkwo kĩroho. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mahapenaga kĩroho no tũtimenyaga kana tũkamatua kana ta kũrĩ ũndũ tondũ ũndũ ũcio ti physical. So ithaa rĩa Kagũre rĩrĩa tũreragia ũhoro atĩ menya ũma nĩ ũma rĩu mwena wa kĩroho. Na tũgũcokeria ngatho tondũ you've been with us na thank you nĩ gũtũra ũtwĩroragĩra. Ndoya ithaa rĩrĩ invite my guest who is a reverend atutware hau hangĩ tũmumenye no mbere ya twĩre maũndũ maingĩ twenda kũmũria atĩrĩrĩ nĩgetha atuĩke pastor rĩ nĩ gũciarwo aciarirwo ũguo ha wĩtĩkĩ nĩgetha tũthiĩ hangĩ. Thank you. Karibu reverend. Asante. Thank you. Ndacokia ngatho nĩ kũnyita ũgeni ithaa rĩa Kagũre ndakena mũno. Thank you. Na Ngai arokũrathima. Wanjũria ngĩgakinya gũtuĩka reverend nginyĩte atĩa? Ngĩgakinya gũtuĩka ndungata ya Ngai nginyĩte atĩa? Tondũ most of the times tũragio andũ a biacara tukamũria wathiaga twĩna ndarutire rĩu mũndũ wa siasa ambirie thĩinĩ nĩ ndungata ya Ngai ambirie niĩ ngĩenda kũheana rũgano rũrĩa ndakinyire gũtuĩka ndungata ya Ngai nginya ngĩkĩra ikĩro nyingĩ nginya ngĩtuĩka reverend. Nĩ maũndũ itangĩhota gũtarĩria tondũ maũndũ ma kĩroho namo nĩ maũndũ makoragwo marĩ mahithe in the sense that mũndũ agĩkoraga nĩ arĩ ũndũ-inĩ ũcio na rĩngĩ ndecirĩtie nĩ agakorwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Ngenda kuga niĩ nginya ngĩgakinya gũtungata Ngai nĩ ũndũ ũcio ndiecirĩtie. Na ũngĩrora nginya hĩndĩ ya twarĩ primary mũndũ oragio ũngĩenda gũgatuĩka kĩ na ũndũ ũrĩa umakagia out of ciana hakuhĩ 100 gũtirĩ mũndũ wandĩkaga ngĩenda gũtuĩka ndungata ya Ngai. Aingĩ mandĩkaga no mawĩra maroraga mawĩra pilot ndagĩtarĩ engineer koguo mwana ndeciragia na gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũguo tondũ ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũhithe tondũ Ngai nĩokire harĩ Jeremia akiuga nĩ ndakũĩ nginya ũrĩ nda ya maitũguo na ngĩgũtua mũnabii. Koguo ũndũ ũcio ti mũndũ wĩtuaga ti mũndũ wĩĩtaga ũndũ ũcio ũkoragwo twĩtwo ũrĩ nda ya maitũguo atĩ ona ũthome ona ũgatuĩka ndagĩtarĩ ona ndagatuĩka engineer nĩ ndagũtuire ndungata yaku. Koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka ndungata ya Ngai angĩikara njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndenda kuga atĩrĩrĩ ona nĩ kũrĩ makoragwo mathurĩtwo kuma nda-inĩ ya nyina na nĩ arebi matũraga kĩrabu no Ngai nĩ amatuire ndungata cia Ngai no marĩ kĩrabu-inĩ. Nĩ kũrĩ matarathiĩ kanitha na kuona matingĩenda kũigua kanitha no matuirwo ndungata ya Ngai tene o marĩ nda cia nyina. No nĩ kũrĩ rũhonge mũru ũmenyaga Kagũre nĩ agatuĩka ndungata ya Ngai koguo ũgeragia gwĩkĩra buroko ndakanathiĩ handũ kĩgongona-inĩ ndakanathiĩ handũ mahoya-inĩ tondũ nĩ atuirwo ndungata ya Ngai nĩ agakũra ingĩ koguo amũheaga macuguri na indo nyingĩ nĩgetha ndakanakinya akamũthengia hakiri. Buroko ĩyo wari ũhoro wayo rĩ akaburoko atĩ gũtirĩ hĩndĩ agekora Ngai nĩaugire nĩ agagĩtuĩka no ngoma nĩ ũyũ nĩ ndungata yakwa na nĩ akahonokia ingĩ koguo akamũhe nyota njohi-inĩ wonage mũndũ no kũnyua
no harĩ roho mũru ũragiria ndakane tuĩke ndungata ya Ngai. Ta Saũlũ atũraga arĩ mũnyariri wa kanitha, oragaga hunjia, amomoraga na agacina makanitha, na andũ makarigwo atĩrĩrĩ, Saũlũ araga kũneana, Ngai araga kũneana Saũlũ oragwo nĩkĩ na nĩguo oraganire. No Ngai nĩoĩ ndamũtuĩte ndungata yakwa, ona ũguo areka ona arĩ mũici akarigĩrĩria. It is very true. Rĩu wambĩrĩirie atĩ nĩgetha rĩu ũtuĩke atĩ we nĩ ũgũkinya hau. Niĩ ndarerirwo ta ciana iria ingĩ, ngĩrerwo o ũrĩa ciana ireragwo, na nginya aciari akwa matioĩ atĩ nĩ ngatuĩka ndungata ya Ngai. Ona niĩ mwenyewe ndiũĩ, ngĩthoma na ngĩrĩkia cukuru, na ndarĩkia harĩa ndarĩkirie ngĩambia kũruta mawĩra marĩa marutagwo nĩ mũndũ. Ngĩambia kũrĩma, kuma kũrĩma ngĩambia gũthiĩ gwetha mawĩra ma mĩako, ngĩambia kũruta mĩako-inĩ o kawaida ũrĩa mũndũ endaga mũtũrĩre-inĩ. No ndĩ kũu mwako-inĩ rĩ, ndakinya mũciĩ mũthenya ũmwe wa hwaĩ-inĩ rĩ, ndaingĩra kanyũmba ndakĩte kanini tondũ ndarĩ o mwanake warĩkia thukuru wĩ mĩako-inĩ na kĩrĩ, nĩ ndakorire sub chief wa itũũra arĩ mũciĩ anjetereire na mena mũndũ ũngĩ itamenyaga. Ndaingĩra rĩ, twarĩ ndũgũ nake, koguo na hĩndĩ ndamũmenyire rĩ, ndamenyire gũtirĩ ũru njĩkĩte tondũ tũtianinaga thikũ igĩrĩ tũtethanĩte, twarĩ ndũgũ ona ndĩ mwanake. Ũcio arĩ mũrũ wa nyina, aumĩte Nairobi. Aumĩte Nairobi agoka kũgĩra, agĩũka kũria sub chief mũrũ wa nyina kana no one mwanake ũtarĩ maũndũ maingĩ itũũra, angĩoya athiĩ andĩkithie wĩra kũndũ kũrendwo anake. Na tondũ nake arĩ manager kĩganda-inĩ kĩa betri ĩtagwo ABM, Associated Battery Manufacturer. Rĩu nĩ mahetwo opportunity mũndũ ethe anake erĩ mandĩkwo. Rĩu we tondũ ndangĩendire gwetha mũndũ gũthiĩ kũmũconorithia rĩ, ambire kũgera kwĩ mũrũ wa nyina ũyũ cibũ, tondũ we ũĩ. Rĩu kĩrĩa choice number 1 yarĩ kwĩ Paũlũ, mwanake wĩtagwo Paũlũ nĩwe tũĩ ndakoragwo na mathĩna. Rĩu ndakorire manjetereire na tondũ ndaapruvetwo nĩ cibũ. Rĩu kĩa mũico ndathiĩ makĩnjĩra, ngĩmera rĩu hei kahinda tondũ kũndũ ndĩraka nakuo nĩ hetwo gĩtĩo rĩ, ona kũu ndakĩte ndahetwo gaturwa na ndiarĩ mũbundi rĩ, twambe nyambe ndĩthugunde. Nĩyo ndathire kwĩ maitũ akĩnjĩra ũngĩona ũguo na nĩ Nairobi rĩ, na nĩ Nairobi ũrathiĩ rĩ, tiga gũte opportunity ĩyo ũthiĩ kũndũ Nairobi. Ngĩgĩthiĩ kuo ngĩkĩruta wĩra, no ndarutaga wĩra ngaigua gũcoka na mũciĩ na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma njigue gũcoka na mũciĩ. Ngĩikara mĩaka ĩna ngĩmenya wĩra ũcio wa kũu kambuni-inĩ wa gũthondeka betiri cia ngari, ngĩtuĩka rĩu makanika wa betiri cia ngari nginya cia solar. Hĩndĩ ĩyo nĩyo kwarĩ solar na gũtiarĩ thitima nyingĩ, rĩrĩa andũ mahũthagĩra solar. Ngĩmenya gũthondeka betiri solar na ndũĩ gũconnect. Ngĩũka ngĩiga wĩra Nyĩrĩ, na ngĩũka ngĩiga wĩra Nyĩrĩ, na ndaiga wĩra Nyĩrĩ rĩ, ngĩbuma mũno tondũ wa gũthondeka betiri. Ngĩbuma mũno kũiga wĩra wakwa, ngĩbuma mũno tondũ gũtiarĩ andũ aingĩ a gũthondeka betiri. Ona rĩu thaa ici tũraria, ti andũ aingĩ ũngĩona makĩhota gũkunũra betiri icio cia ngari na gũthondeka na kũnengera ngari ĩrurume. Ngĩbuma mũno nginya rĩu andũ mokaga o gwakwa. No ndĩ hau betiri-inĩ rĩ, o betiri-inĩ ngĩruta bumĩte mũno rĩ, nginya ndetĩtwo rĩtwa rĩngĩ ta rĩa mũhĩndĩ, pande nĩ Paũlũ na Ndĩritũ. Rĩu ndetagwo pande, rĩu andũ aingĩ maugaga nĩ mũhĩndĩ. Ngĩthondeka betiri rĩ, ndaiguire mũgambo na ndiarĩ mũhonoku. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai cirĩ kĩrabu, nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai ona aici, no nĩ mathurĩtwo marĩ nda ya nyina nĩ magatuĩka ndungata cia Ngai. Andũ aingĩ maugaga atĩ o arĩa ahonoku, o arĩa ndungata cia Ngai no maiguaga mũgambo wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩarĩria. Ũcoke ũririkane nĩ arĩirie ndigiri akĩaga kwarĩria Balamu, na Balamu nĩwe warĩ mũnabii wake. Ĩkĩaria rĩo makĩaria na ndigi, kũu gũtirĩ thauti Ngai mũndũ atangĩarĩria. Nĩkĩ ndũrona we ndigiri nĩyo to ũyũ rĩ, ona arĩrio rĩ mena Baraki. Kũu Ngai akĩopti kwarĩria ndigiri, na nĩkĩo ũigua nginya kĩroto-inĩ ona mwana nĩ aragĩrio. Ona nyumĩ mũciĩ no moe kwarĩrio mwanake atĩ. Koguo ngĩarĩrio ndioĩ Ngai, ona ndiathiaga kanitha, ngĩigua mũgambo na thutha, ona ndaiguĩte tarĩ mũndũ wanjarĩrie akĩnjĩra we tiga gũthondeka ngoro cia ngari, ndĩrenda ũgathondeke ngoro cia andũ. Ngĩgarũrũka
ngiaga mundu tondu betiri ni ngoro ya to betri ni ngoro ya ngari ati ngari itari betri ona injini ya ona ngikona injini njeru ni waigua gutire mundu ngai atangita kana we muhonoku ka nduri muhonoku na ihinda rĩaku rĩakinya kana o ũrĩa ũhana ngai nĩ wagwĩta etu arĩ bundi wa betiri atĩ thiĩ ũrathondeka ngoro cia ngari rĩu thiĩ ũgathondeke ngoro cia nĩ wa understandire kana waigua ũguo rĩ weciririe atĩ mũgambo ũcio nĩ wandigithirie mũno tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ ngoro cia andũ nĩ ndũ tondũ nderirwo thiĩ ũgathondeke ngoro cia andũ ũndũ ũcio ngĩũteanĩria ngĩikara mĩeri ta ĩtatũ o ngĩaka betiri na nĩ nderirwo ngathondeke ngoro cia rĩu ona ndũnatindanĩra mũgambo wa kerĩ gĩũka thutha wa mĩeri ĩtatũ nĩ ndirikanaga mũno ngĩrwo atĩrĩrĩ ndakwĩrire ũthiĩ ũthondeke ngoro cia andũ ndakwĩrire ũgathondeke ngoro cia andũ tigana na ngoro no rĩu nĩ akwĩra atĩ ndakwĩrire nĩ andirikana ndakwĩrire niĩ tu rĩu ngĩambia kwĩyũria atĩrĩrĩ rĩu nĩwe ndathire kwĩkĩria kwĩ maitũ tondũ arĩ mũhonoku kũmwĩra mĩgambo ĩrĩa njiguĩte nĩwe wanjĩrire akĩnjĩra ngoro cia andũ rĩ nĩ gũthiĩ gũtungata Ngai tondũ gũtungata Ngai rĩ watungata andũ rĩ nĩ ũtungatĩte Ngai maitũ rĩu nĩwe wake after rĩa kerĩ gũthumbũka mũno akĩnjĩra rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩwe Ngai ndirĩ mũhonoku ma ndirĩ kanitha ngũrutia nako gũthondeka ngoro cia andũ anjĩrire ũndũ ũmwe nĩ ũrahikanirie mũtumia akũgithe ndathiaga kanitha tondũ ndakoretwo hĩndĩ ĩyo betiri-inĩ rĩ nĩ ndagĩa mũtumia hĩndĩ mũtumia ndathiaga kanitha kuma ũmũthĩ ndũkahingũrage wĩra mũthenya wa kiumia na ndeto icio ndũkere mũndũ we ũthiĩ o kanitha ĩrĩa thiaga tondũ ndamwĩra nĩ atũrĩte njĩrĩte thuĩ kanitha no ndireka atĩ ũhoro ũcio ũtirĩ kĩongo tũkĩambia gũthiĩ no ũndũ ũrĩa wa mbere the first day ndathire kanitha ndaikarire thutha ta ũrĩa mũndũ mũgeni na kanitha atarĩ athiĩ kanitha na nĩ wĩigua rĩu wetwo ũrĩa Samueli etagwo nĩ Ngai arecia nĩ gwĩtwo aretwo rĩu ngĩikara thutha kanitha o ta ũrĩa wĩ mũndũ rita rĩa mbere ndambaga gũka mbere ona ndarĩ na gakobia ga kĩng'eti ngĩkoya ngĩkaringa mũhuko na ngĩinama ũguo na ngĩinama na ndiendaga kũrora andũ mũhunjia akĩambia kũhunjia akĩambia kuga nĩ kũrĩ andũ metirwo nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩtwo gũtungata Ngai no makoragwo busy na mawĩra mao ngĩambia gwĩtira ngiuga kaĩ mũtumia aranjĩte kũhe mũtungatĩri mũtumia nĩ wamwĩrĩte nĩ ndamwĩrĩte ũrĩa ngĩre ciugo akaga kũmenya maitũ nĩwe wamenyire kaĩ mũtumia arerĩte mũtungatĩri mũtungatĩri anyona ambia kũhunjia nani kĩamba ngĩigua ndamena mũtumia tondũ ndĩrona nĩ thiri cia kweka atĩa ũguo nĩ okaga kũnyanĩka kwaria ciaku ngĩcoka harĩa ndonire ti kwĩrwo rĩ akĩambia kuga na nĩkĩo wonaga mũndũ agĩaga akagĩa mbeca nyingĩ no itiramũteithia no kũnyarirĩka iramũnyarirĩka to wĩra ũrĩa araruta rĩ ti gwathĩrĩirwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrĩa mũndũ akoragwo arathimĩtwo nĩkĩo nĩ Ngai ũgatwarwo kĩrathimo wĩra-inĩ ũngĩ wahota gũkorwo wĩra ũcio ũraruta na ndũragũteithia to Ngai ndakũrathimĩire wĩra ũrĩkũ rĩu ndonaga mbeca nyingĩ no itirandeithia ndathũkũmaga na in fact ndianyuaga njohi ndianyuaga thigara ndiarĩ atĩa no mathirĩ na tũramenya mathirĩ kũrĩa marauma ngĩgũraga kari hĩndĩ ĩyo gatiakinyaga mũciĩ gatarwarĩte gatiakinyaga mũciĩ gatathũkĩte ngiri ngũthũkũmĩte ithatũ rĩ gakarĩa akĩambia kwaria ũhoro wa ngari ũrĩa cirĩaga andũ na mathĩna marĩa mũndũ tocio agĩaga eteirwo akarute wĩra wa Ngai no nĩ athire nako ndikanona nĩ ta Jona erirwo athiĩ Nineve agĩthiĩ ta ici we cia mathĩna marĩa acemanirie namo na agĩthĩnia andũ aingĩ mareigana atĩa tondũ ndathĩrĩirwo gũthiĩ nako rĩu nani ndiathĩrĩirwo wĩra ũcio rĩu nĩkĩo ndangĩambia gũthiĩ no mũthenya ũrĩa ndathire wa kanitha rĩa mbere hĩndĩ ĩyo ndĩraigua mũhunjia akĩhunjia rĩu ngĩambia gũtira ũthiũ ngĩmenya ũrĩa rĩ harĩ kaũndũ areka atĩa araria ũrĩa harĩ kaũndũ araria ũrĩa nĩ aririe ciakwa mũno ũndũ ũrĩa wa kũmakania kagũre mahinda marĩa ugire nũ kũhonoka na nĩ ndathiĩte ngaikara okona
na hindi yo kanitha yo ndathire hindi yo ri gutiokite itici ni mabomu twaikaragira mabomu riu ni nda ona mutumia njite njikare mwisho ndikae kuma njure igwa andindikite akatwa mwisho nigetha ngiuma anjone ngikate no ndu ria wakomakania hindi yo ire no ukuhonoka ona ndaiguire ngiuma ona ni ndimenyaga no wanjoire tondu nie tini ndetwarire nginya umuthi ni njugaga tini ndetwarire to nake ni angeiguire ngimwirehere tondu kanitha ni ayuirwo na maguru matumite bomu ino imbere na matiaiguire ngiaria ni ndionire nduritie maru haria ngiriraga muno ndirite muno nicio nduraririkana na ni ndioi uria ndathire na ndari thutha piu. In fact ona mutumia njiraga atiriri ahinguririe maitho akinjaga ha reciria rikinjira nyumeire ku thiirire ku ndi haria mbere ona ndaciragia ndi mbere aumire nja kunjetha nja na ndi ndiha koguo meaning ikiriga ni undu wikiriga muno ngithie na ngihonoka na let me tell you kuma muthenya ucio wa mbere kuingira kanitha wa mbere gwika ate kuingira kanitha wa mbere kuhonoka nginya umuthi ndie ndatira kiumia guthie kanitha kuma hau ngituika mundu wa kanitha mwega mushiriki ona twagiaga na kiria na differences with my wife tukukihorera bara igethira gicenjio ni mwathani tondu kiugo kiria ni ndambia kuhingia kiria nderirwo ngeke atia ngithie hau ngituika muthuri mwega kuma hindi o ku kanitha yo ikinduta hau ikindua muthuri wa kanitha ikinduranira na athuri a kanitha haria ngeikaikara uguo uria riu uri bishop akiona muthuri wa kanitha mwihokeku akindua coordinator ya kanitha makanitha mothe ni watiga betri kana riu undu uria riu hau niho riu weka wega ni kunjira tondu ni ndathie no ni ndirathie betri tondu na kindu kingi gia gukiria ndire na income ingi na mutumia ndari na wira sikana hau no ndiraruta gia kuria riu ni ndagicoki ndakihonoka ri hindi yo ni ndagicokire ugathiaga kanitha sana thia kanitha sana no thiko cingiri no betiri ni rake Ngai ri ni wa mubango mugambo ucio ndwambire guka tondu sadi no ndirathie kanitha no riu ri ndira ndatuirwo coordinator kanitha ri ndatuo muthuri wa kanitha gicoka ngituo coordinator ri mugambo uria ni wacokire tondu o riria ndathukuma o sadi ndatuo coordinator ri mugambo uria ni wacokire wacoka ri ngimenya wira utonutaga ndi wiki ri I need to teach somebody or to train somebody tondu ndona wira ni ngutiga na wira ndirenda uthire o ria ndathomithirio ri ni gwetha mundu njike atia ngihurira my sister koragwo na ikuru kihuri gake ni kiari kia form 4 ngimwira arehe mwanake ndi murute na ndiamwirire gitu within 3 months mwanake ni amenyete kuruta wira uriku tonake hani wari mubango wa Ngai ndakinya coordinator ngiambia riu andu othe makenda kumenya maundu ma kanitha na matingihurira uria riu ari bishop ni nginya bishop ya kiheana namba yako nigetha andu matua kuria maundu ma kanitha uria kanitha ikoragwo angienda guka kanitha angienda guka kuruta igongona fulani angienda kurehe mwana akiheana namba na andu matiamenyaga no tondu ni coordinator wa makanitha riu hindi yo nirio mugambo ucio wokire ndakwirire utungate uthie uthondeke ngoro cia andu ni ndathie na mbere ri na ni nderwo na ni coordinator ri kindu kia mbere ndambire ku betri ikibust igithondeka acid ikindugira maitho ndaikarire 7 days itari ndona maitho ikingira maitho acid na hatiari mai tondu watho acid yaingira maitho niguo twarutitwo uhure na mai ngietha mai hau na ndari ndi wiki ngiaga mukawa wari hau ni haraihu ndateng'erire ngigakinya na ndanindite nginya ndeka ta 3 ona ndethamba ni kuinukio ndainukirie no mwanake we ni aramenya wira ngiithi ngikara 7 days itari ndonaga nduma ndahingurio guo maitho ngaigua kiruo ngahinga riu kimenya riu ni watuika gitumu riu kimenya ndatuika gitumu ona hindi yo itarona mugambo ucio no uroka ndakwirire uthio thondeke ngoro cia andu utige na ngoro tondu ndagituika gitumu ngira mwathani riu ndi gitumu oko ni njihitie njohera ndahoire ihoya riu muthenya umwe ndarikia kumenya ndahoya uguo
ngĩrwo njoe maĩ ho ithe witũ rĩ igũrũ maita 7 no igua ati waga guthie kuria Ngai arakwira urute wira na nikio he bata andu mamenye atiriri hindi ria mundu Ngai aromba mundu ri o mundu ni ari wira uria bataire gukorwo akiruta nigetha ukorwo ugika ukorwo uri at the right place at the right time ukorwo gisafu Ngai na ungirega ri ni ahunduraga mundu mwigwa ni ahunduriro atekwa ate so ni wero withambe maitho na ngirwo ndithambe hoe maita 7 ndithambe maitho ngihoya oni ni mugambo wa njira njoe maĩ hoere maita 7 ndaigua mugambo utori ngihoera ona ndatigitwo muci ndi wiki to mutumia ndagia nguo to riu ni tuthinire muno tikanona tuthinire thiku 7 ni thirire gutire mbeca gutire ki ndethamba ri maitho makihinguka ndirona no ndiraigua ruo no ni mahinguka na ndiraigua kuhinga no ndirona iceneni mundu ndonaga hana nduma rĩu ndirona iceneni thutha wa thikũ 3 rĩ maitho magicoka na ndĩ o mũnanu mbuga ndarĩ o mũnanu ngĩwacoka wĩra o wĩra ũrĩkũ o ũcio nĩ nĩkĩ to mwanake ndamenyete wĩra andũ maroka manjaga makaga kũmũhe wĩra ndĩ gwa gũkomba nyũmba nĩrarĩhwo ndirĩ na mbeca ndirĩ kĩmutumia athire kwendia nguo ainũka nginya atendetie kũrĩngwo ainũkaga na ciringi 30 ate ngarigo kande kuria nyumba ngigo ndurundire ngira mwathani njitikiria joke obetinde gether rent tondu riu ri nginya ndirikanaga nginya mweri wa mbere twagite mbeca ni gukomba kopire mutumia murata kundu itakoretwo ngombete na ndaguraga tukari riu ni akomba gicoka betini tukiambia kuruta wira na mwanake Ngai akiheho muda ta mieri 2 kiruta ngiona gwakwa ni kwambia kwagira kwambia gwikwa na mugambo ni ukirire no choke menye betiri ndai na machine ya gucharge betiri na ihuthagira thitima ndanyitire thitima na moko meri nginyita live na abi nginyita na ndio ndanyitire niki ndaikirio betiri iguru ni thitima gicoka ngire fani yothi ona andu me hau maugaga mbatio ndi mwe ndaringirwo shock ni thitima ngikio betiri ni gicoka ngiharaga na ngigwathe ngioyo andu matishiragia ndi mwe ndathi kimenya kiona ni ngukua na ndigukua tingo morajura ha ni Ngai uri kati na nikyo ndarikirie kumenya ni kuri mundu wi hau mwarimu ariaga thina ni urutani no wi urutani ndwari wira wake kana ndagitari wi hau arakaraga ni arwaru agatinda akimaruma wira wake wari wa muthigari kana kuri ona pastor ungi for example nake ndetito hau nikuitire ona mabastor ungi taratonga aturaga hau wira wake no kuiya na kunyarira to ndeteirwo wira koguo ari bata wa makiria guthikiria mugambo wa Ngai ukwire atiriri haha ni ha no kira Ngai nyonia njira iria wanjirire ngaga ndigakorwo ngeraga njira itari iria wanjirite ngagera nyonia wira uria watumite ngatherema na nikionaga andu makihagira wira nduramateithia no maturaga wira-ini no gutigwo wari Ngai abangite tondu ugiciarwo guku thi Ngai akoragwo bangite gacira karia ukugera ni wagoro cuku ni kuma hau ndathingitwo kuma riu ndatiga ndandikiria ndahurwo cuku na ndahona ngitikiria ndigacoka betiri-ini riu ona ndenda guthina ni thine no ndacokire mwanake ngimira atiriri wathukuma ri 300 kanjikagiria 300 karehagwo mucii ndigagikue ni ng'aragu ici ngiria ona wathukumu kandeherwo 100 twaturagio ni 300 o muthenya ngitiga wira na ni 1 month kuma ndatiga ngirutwo coordinator bishop akinjira tuikarage nake haria iguru aikaraga ari wika haria ata-ini akinjagura gatagati kaingi maturaga hau tugithi guikara nake haria no akuhiriria riu ndakuhiriria riu na tondecia riu gukuhiriria hau ni kuga atiriri ona ni uri kagina ni riu hau kana kiri to undu riu ngikara hau ni agithiaga twathi uguo kakeiruka na kindu ona ngo ndi kuhotha tari angi ngagithetwo kindu riu nona riu ngiambia kuda okorwo ni mundu urenda kuhoerwo anyitaga moko kanjira tatio haria thutha he mutumia wi haria urarira akamba akanjigira moko akanjathi umuyirire moko ngiambia riu guthondeka ngoro cia riu ndaigirira mundu ucio moko na ndumirwo ni bishop
Sunday nwengi akioya microphone aracokeria Paulo ngatho. Paulo wanjigĩrĩire moko guo rwathirĩire hau Karatina. Ndakũhe itũra rĩa Karatina. Ona gũtarĩ nyũmba, ona gũtarĩ kĩ, wenda kũhe itũra rĩa Karatina. Ũthiĩ kũu, ũngĩona nyũmba ya gũkomba thiĩ ũkombore, no atĩrĩrĩ wĩna kĩheo gĩa gũtungata. Gĩthiĩ gĩkombora kanyũmba karĩ kanini mũno ka 8x10. In fact andũ rĩu no athiĩ kũrũgama rĩu kivyako. Kũrũgama kivyako. Nĩ andũ manakĩnjĩra thiĩ rĩu. Ota ũrĩa njui ĩhuragia wethi. Kanyũmba kau andũ maumaga makanitha marĩa manene mahiga magoka hau. Nginya handũ twakinya andũ 5 kaihũra, andũ maikaraga nja. Tũkĩina kĩgoco andũ makoragwo nja. Maina kĩgoco nja. Nginya andũ etĩkĩri makoragia atĩ kaya arĩa magũrũkire. Matirĩ kanitha thĩinĩ no nĩ hĩndĩ ya kĩgoco. Andũ maragocera nja. Matingĩiganĩra harĩa. Harĩa nĩ kanini andũ 5 rĩ. Nĩ kaihũrire. No hĩndĩ ya kĩgoco rĩ. Andũ maraindĩra nja maricĩirie kanitha. Ndiko andũ mararigwo nginya matirona mũkũrithia, matirona mũtungatĩri, tondũ mũtungatĩri arĩ thĩinĩ na arĩa angĩ maragocera nja. Rĩu kuma hau nginya kĩndathima kau gakĩihũrwo, tũgĩthiĩ tũgĩkombora kĩwanja, tũkĩgũra, tũgĩaka kanitha ya mabati, tũgĩaka mabati. Ngĩthiĩ ũguo rĩu nginya rĩu nĩ njũĩ nĩgokire ũrakora nĩ kanitha nene ngĩihũra andũ 300 ya ihiga. Ũguo hau nĩguo no na gũtirĩ handũ Ngai atangĩruta mũndũ. Nĩ experience ĩrĩkũ ĩno wagĩire kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wagĩire ũkĩona atĩ ũũ noguo ũngĩgũtũria ũrĩ ta mũtungatĩri? Ũndũ ũrĩa ndagĩire na experience ya gũtũra ta mũtungatĩri na kũ-maintain wĩra wa Ngai, wa mbere nĩ kũgĩa na ngoro ya tha. Ngoro ya tha. Tondũ andũ aingĩ mokaga gũtungatwo nĩ andũ manyarirĩtwo, andũ matarĩ kĩndũ, andũ marararĩire, andũ mokire kanitha kĩroko matanyuĩte. Na ũndũ ũmwe ndarĩkirie kũmenya nĩ ndagĩire ngoro ya tha, ũndũ ũrĩa nginya atungatĩri mangĩheo gacai hau ũguo hau mbere makĩnyua, niĩ nĩ ndambire kũrega hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩrĩho kunyua chai kana kunyua kĩndũ kĩngĩ hau ta juice. Tondũ ũranyua juice na kũrĩ mũndũ ũkire ira nayo ndanyuĩte kĩndũ aumire no kĩrĩa atanyuĩte na we no juice ũreka atĩ nĩ ta kũgerekia. Tondũ ndarĩkirie kũmenya ngoro ya tha. Gũtungata nĩ kuuga atĩ gũtungata nĩ gũtungata mũndũ wothe regardless ũrĩa ũkire ahana. Gũtungata mũndũ ũtarĩ, gũtungata mũndũ ũrĩ na gũtungata mũndũ mũtongu. Tondũ no ũtonge na ũkorwo harĩ ũrabatara ũtungata wa Ngai, no ũthĩne na ũrabatara ũtungata wa Ngai. Kwĩ ngoro ya tha, kwĩrutĩra na ngoro yaku yothe atĩ mũthenya wa gũtungata mũthenya ũcio wa Sunday tiga kũgĩa na ihenya. Tungata kuma wa mbere ũrĩa ũkire nginya wa mũico, rigia kanitha watige wahinga kanitha. Andũ othe nĩ mathira. Tondũ nĩ ngoretwo hena thĩna ũmwe, ũkona mũndũ nĩ aikara kahinda karaihu atarĩ akũra. Tondũ rĩngĩ nĩ wagwĩta ahunjia rĩ ndoĩ ũndũ ũngĩ. Ahunjia rĩ ona atigaga andũ o kanitha akauma mbere yao, mũrĩithi akauma mbere ya ng'ondu agathiĩ akehingĩra. Rĩu nginya ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ mũndũ kwendaga gũkuona rĩ nĩakuona, nĩakũria kĩũria kana nĩwona need yake ũkamwoera kana kana. To beside gũka kũina rĩ na mahunjio rĩ marĩa ũhunjirie rĩ, tiga kuona mahunjio ta maiganĩre andũ arĩa. Ndikanona matemire andũ 2 kana 3, no kũrĩ andũ matanatemwo nĩ kĩhunjio kĩu. Marabatara kũria kĩũria kĩmwe gwakwa hwaĩ-rĩ kũraire. Ona niĩ tondũ njũkire kanitha rĩ ndaire gĩthaka. Ngoro yakwa ĩrĩ thĩ. Ngoro yakwa ĩhana. Kawĩra gakwa kahana. Wĩra wakwa nĩ ndahingĩirwo nyũmba. Mwana wakwa hana. Mwana nĩ aingatirwo thukuru. Mwana nĩ ndĩna mũrwaru. Kanitha hĩndĩ ĩyo kũnaihũire andũ rĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Ona mũndũ mũtongu no egũka gũkwĩra nĩ ndĩrenda kũhingũra branch ĩngĩ, nĩ ndĩrenda kũhingũra branch ĩngĩ, na ndĩrenda kũhingũra Syokimau kana kũrĩa kũngĩ. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, tũhoe ngĩhingũra rĩ ngĩe na favor, no kĩũria
Onokorwo tu kwambia kanitha menyerera kanitha urigi ashirika othe meka ati haga ono mwe totiothe mabataraga mundu warikia kuhunjia andu aingi 70% ni mathiaga no ni kuri 20% marabatara personal attention. Ucio niguo utungata, ucio niguo utungata. Utungata ta wa thigari ri merwo mathie marescue andu manyititwo ri matigagirira ta Westgate kana kuria guothe kwa Navami ni Al-Shabaab ri thigari ciathi tombeta go utumishi kwa wote ri mathie utungata ri ma make sure ga gutiri ono mwe watigwo nyititwo migwate mekaga operation mathie githaka mekaga operation matigirire ati gutiri ono mwe matiga githaka no utungata wakani. That's right. So thanks so much. At least story nenda meigwa na netwa meigwa ati it is not easy kana okay no uti undu tali story yaku kana kiambiriria kiondu ucio nigetha ukinye haria Ngai arenda gukinya. Riu pastor reverend ri na uri jetekeria igwa ndagweta pastor nicio mothe ni motungata mothe ni motungata undekere. So hari kiuria na nikio njugire ni gugwitwo muthi ona twaria maundu mothe hari undu ndirenda uthathaure. Sometimes ni wiguaga mundu agikwira atiriri riu ngoko ka believe ati ringi ri my brother ni eriga gukua my sister nake last year ni akuire. Haya or within that circle ukaigwa kare mundu ungi hari mundu ungi right. Haya ucio no ringi no wage kunyita. Haya yani no okay no wage ringi kume dikane ni uranyita kana ukaigwa mundu arakwira atiriri tu incident tu tumuhapeneire ri twina ga sequence fulani twina kaundu fulani rona atiriri tundu tutu no turatwana nate yani ukona atiriri tundu tu ni tundu very abnormal no mundu ri abnormal tio tundu tu andu mationaga kana yani tuaga tuna undu wa kawaida. So kai ndafiro atiriri it's good angikorwo maundu macio ringi mari ni makorwo na impact kana weri ungiuga ati iguri maundu macio nimo maundu maria ndirauga matumite utungata wakwa ukinya hau ukinyite. Andu makoranagia niki kwa reverend kuihuragwo niki andu mauga kundu na kundu guka tondu maundu mamwe ri andu monaga tari no muri matikoragwo mari no na ungiaga guthie kuria ri undu tocio uria muthinjiri Ngai ri ukiri ona guo ri kanitha ya umwo wega no iganira ni kiugo na ni waumana ni weka atia uraikara na maundu maku muraruire na muthuri akwira ni gukuraga tikanona we urona tari uri ugaga aritu urahunjirio na urathie arakwira muthenya ungitoguo nderagwo gathondeke ngoro cia andu ngaigua tari umugambo uri era-ini kia muico ingi atwikire giturumu kana njuragwo ni thitima tikanona tiga ndathire he mundu mukura kuru kimuria niki kirauga ingionire tanomo Ngai one ndirenda kuruta wira wake no kunjuraga kana anengere mundu ungi riu ndingituraga thina ini uria ndariki no karingithania mugambo maundu mari uragerera na ni uraririkanio ni wega muno tutigage kuona maundu mamwe maratuhanikira nginya micii ndwari iroka micii ukaigua baba oragirwo ni cukari maitu enaguo na my sister kuria hikire ni ageire ugakiraga na by the way ri tondu uthiaga uko ndagitari agakuria atiriri tondu ari horo pressure na cukari ri ndagitari ni athiaga kuria atiriri kwanyu ni kuri mundu we cukari yani na cukari tondu tigwatanagio ri ureciria ndagitari onake ri ona ndagitari ri no makoragwo makimenya
to cukari ndugwatinagio ona mungithie murianire munyuanire na mundu wina cukari ndungigia no ni kuigwa ndagitari akuria atiriri kwanyu kuri kwakorwo na history ya cukari tondu maundu mamwe ni spiritual ni kuri kigongona kiriera-ini gitransferagwo kuma one person to another. It is like a flu, ta covid iria wodaga atiriri iri riera-ini na nikio thirikari yaugaga twikire mask tondu rona you don't see no ni urakora ndiogeire but you cannot tell anybody or somebody no urakugwatiri tikanona ona gicukari giki ni kiroho kiumaga family-ini kiroho gitari kiega gia kunina family gia kuwa family ikeno ona gutuma ndukana kene gitumagwo ni ngomba kuma mundu umwe nginya uria ungi nikio oragia ka kuri history ya cukari tikanona koguo maundu mamwe mekikaga tugakira tukona ta kawaida tugakora ati mundu arwara cukari ni arengwo kara ugacoka gukora ni arengwo haria ni arengwo haha na kironda gitira na mutire uria atiriri karengwo kara kayuteherire yarengwo kuguru kayuteherire nginya kuguru gukarengerwo haha yani we ndagitari ri au understand it kitamu ciake atiriri anga jeans anga no transfer no kiroho nawe ri urauga ati connection iyo ri it is spiritual okay daktari ara o define atiriri how define physical tikanona no ni arona ni utabana na njire ri atangihota gwika atia kuga ni kuri riu ni twehere uhoro wa murimu ni kuri maundu ma mucii ugakora atiriri muhikaga mundu agia kana ka mbere kana ga keri akahikuka muhikaga mundu agia ndagateo ukona wa mbere sister yaku ni ahikukire wa keri ni ahikukire wa gatatu na mutireurania ni mwacemania mucii ndigwiciria muthuri wa sister iria onogo ari muru no twike uyu ungi ari muru na wa gatatu ari muru dikanona ukona nake muru wanyu kwa hikagia giteaga inyuĩ murahika mugoka nake muru wanyu kwa umwe nake kana ringi ahikanagia agaterigwo ari na kana ukana atire nitagatire fulani tureuria urona utari kawaida ngania witu ni no machohi ngania witu no bara wajiru witu ndangihika kundu ni mwitei muno and inyuĩ ni murona reason cia ku justify no mutirarora kiria na ngicoka thutha ringi ri ukora ringi nginya maituguo ri ni kihiko gia gatatu ciana ici muciaritwo inyanya ri ni cia thuri ta atatu ni mutukanite yoko to nake ri mugaite roho wake nake kuri handu augaite nake kuri handu augaite tis a trend ithiaga otoguo ndagitari augire ni kuri wakwanyu hari na cukari noguo kiroho ubati kuyuria ni kuri wa maitu hihi ni ahikite cucuri kwa cucu ni ahikite maita maigana ndwitwo muthoni cucu ahikite maita maigana otoguo ndagitari aroria ka kwanyu kuri mundu hari na cukari ndikanona riu maundu macio nimo tubatie kurora ndikanona tubatie kurora undu uri ungi gwenda kuga tondu njohi ni spirit imwe itumite micii mingi ithire kweli njohi ona tigitagwo njohi itagwo njohi njohi na umaraya nicio icontribute kindu 90% ya micii gwikate kuharagana wahota gukora we wahika uhike kundu no kwanyu kuria umite ri anake ni manyuaga njohi anake ni njohi na ni wauma ku no we ndunyuaga ni kuri mundu thiaga akahika ukahikira mundu utaranyua njohi no to thiini wa family yanyu mukoragwo muri ariu ona wotanyuaga wi muriu woka wahikira uria ukona ndaranyuaga no ni ambia gwika ni njohi ya transfer ukeuria atiri ndaranyuaga no ni ambia gwika ni njohi yaku to we nduranyua ya transfer ukundu kuriku tondu iukaga nigetha ithukie micii iukaga nigetha inyarire tikanona
yukaga nigetha micii ingi ati wamunyota ugathi ugakora ati baba kuria wahika ithe ari na atimia 3 kana 4 ni raithi muno na uhikiririo ungiaga gucunga no uhikiririo no uhikiririo uragie muthuri wakwa kaya taiganagia no kwani ndi kuri mundu urwaraga cukari ngo ndagitari araga ndi kuri mundu wakorwo na cukari ai kana ndi maita maiga uria riu tondu kwanza hau tarugamira hau kungikorwo riu kuri na scenario riu ta icio riu uraria uhoro wacio ri remedy yacio kana riu any answer yacio ri kwanza riu ta hau uguo kana no ndeherwo ngeto ureherwo ngeto uragia ka muthuri wakwa hana ati arahikirithie niki araga nduri undu wikite na guti kindu muimite nako kuri kindu witugia ati undehere haha tukugane njahu igiri ithatu na mundu utanjira atiriri atahikanĩtie ri kana roho ucio ringi wa kuhikania ri kana ucio ruturuga maroho macio ruturuga ri mundu athiraga na mwaki kana ndagitari agikuria ka kuri kwanyu mundu kwanyu wana rwara cukari ri ndoragia toyu ri gwika onogorwa reka ringi physical nari ari kaudwe kaga ona hari dawe thagenge tigeri uranywa tikanona toni arona uyu ti waku ni wakugaya tikana ringi agutariria kwira ati ugite tondu tugite tondu na gukiro hori ni kuri igongona kana mahoya makoragwo marorereirio okurengarurira mahoya makurengarurira ku identify na kwira ngoma ni njuwi wari thiini wa ithe woyu ni njuwi ni wanyaririre ithe kana nyina kana ungi mu address ngoma warikia gutwiria ni njuwi ni woragire magu na cukari no kiuraga baba na cukari uyu ndukumuraga ni wahithuria muici na no amwera ndukumuraga ngehithuria muici hingo ciothe na muici angituka kuiya gwaku ahingure ndirisha ume ugeshindwe amenya no kurekaga ati amenya ni no angeigua uri otoro ungorotete uri okamurengetine aguka kuruta kinyango bia ndathi na urani no guka gukuhumburia ndakwira atiriri nyamaza tikanona kugu ungimenya roho ucio no ukume ukigwetaga ni njuwi muthuri wakwa atukitie ithe roho wa umaraya ni ndagukuma na waremwo gukuma thie kwi ndungata ya Ngai igukuma gweta na ritwa na ugethine wa ruciaro rwakwa ni ndakararia cukari thiini wa ruciaro rwakwa ndakararia umaraya noigwa tuthiete guthie na ndenda kwira atiriri ndina ati maundu macio ni urathio ke internalize ni undu wa ithatu tukwamba gukinya hau no tugioka go continue hindi wengi twa continue o kiundu kiu tondu kiundu kiu ni njui tuli andu aingi muno twina mathina macio right na ni njui ni guteithika ona tiga toguo ni njui na ciuria ni gwikara ukiuragia oringi thiona mbere na ku subscribe YouTube witu na ku like Facebook witu nigetha riri maundu moka ri twako twina ndumiriri njeru ri twagwikiria kwatuika notified. So thanks so much, nituronana era mutwiroreri kwa heri until next time. Abwiroreri ndacokia ngatho ona ni gutwirorera na guthikiriria to ni kuri mundu wiroragira akanyihia volume ndarenda kuigua kogo gutwirorera na guthikiriria ni wega na hindi wengi twacemania ningakuthomera maandiko. Yes, maandiko mandu maigino ire gikuo kia mbere gia keri gia gatatu hindi andu mathirire mucii maandiko mario Biblia-ini ningamuthomera andu mathira mucii nirio matengeraga kuria niki kiratumire andu mathire ndukanacererwo the earlier the better. Wona kiundu gikihanika ria mbere na gicokera tiga gukira apema ti best Ngai amurathime.